Good. Thank you githina mbere na kwirorera tabarire no ya Inoro rucine nĩrĩa kinya ihinda rĩrĩa tũgũkwĩrĩte rĩa ndereti na mugeni witũ studio nĩ Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata nĩ senator wa county ya Murang'a na atanathurwo senator nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia wega arĩ kanjũra gũkũ Murang'a county hĩndĩ gũtiakĩrĩ mũthubarĩ arĩ mũmbunge wa Kĩharũ na ngerenwa akaheo cigana ũna ya mbere ũhũthĩri mwega wa mbeca cia CDF ya kerĩ ndereti ciake mĩario yake na ciugo ciake thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Oho ningĩ Mheshimiwa Irungu Kang'ata no wakiri na no kĩgwa nĩ senator na mĩaka nĩ ĩramwĩtĩkĩria ona kwambatĩra makĩria. Mũtongoria kwerwo atĩa? Tigũra na nini. Ũrĩ kuo wega? Mũno. Murang'a nĩ njega? Ĩno tũrang'ang'ana. Arĩa Ngai agũtũhotithia. Nĩguo. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa gũka na woka hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ũbataranĩtie mũno tondũ ũrĩ gũikia mũgambo kũrĩa mbunge horo wĩgiĩ macani na macani kwanyu Murang'a nĩ marĩmagwo mũno ndeciria kũndũ ta Kangema Kĩgumo. In fact nĩ ithuĩ twĩ macani marĩa maingĩ mũno ma mũrĩmi mũnini tondũ tũkoragwo na matinga 10 kuma kũrĩa kũrĩtagwo Ngere kũrĩa mwena wa Gatanga Kariara Njunu ũringĩrĩre ũguo kũrĩa mwena wa Gĩthumu ũringĩrĩre kũrĩa Kangarĩ hei hakuhĩ nyingĩ mũno uma kũrĩa Makomboki ũrĩrĩkĩria Ikũmbi ũringĩrĩre Kinyona ũringĩrĩre Kitũ Kĩharũ kũrĩa Gĩthambo ũringĩrĩre Kangema Kenya-inĩ ũthiĩ nginya Mathioya ya Kĩru koguo ciothe matinga maitũ nĩ 10. Rĩu waigua ũrĩa mũrĩmi anyarirĩkĩte waigua ũrĩa mũrĩmi ararĩhwo mbeca cia igoto waigua ũrĩa mũrĩmi ataragunĩka na ũrĩmi wa macani ũrĩ ta mũtongoria wake ũrĩ ta mũndũ wĩna mũgambo thĩinĩ wa mbunge ya Senate ũngĩenda ũhoro wa macani ũmũrĩkwo na njĩra hana atĩa? Twathondekire komiti ya kĩndũ gĩtagwo ad hoc committee ya Senate. Kwĩcia Senate no ithuĩ twarĩ andũ a mbere kuona hena thĩna na hĩndĩ ĩyo andũ matianoticĩte he thĩna ũrĩũka tũgĩthondeka komiti ĩrĩa yarĩ na senators ngũrani ũmwe wao senator wa kũrĩa Kericho tũgĩthiũrũrũka counties iria cikũragia macani rĩrĩa twarĩ Murang'a twarĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũra na tũkĩra andũ nĩ tũrona thĩna ũgũka na nĩma thĩna ũcio nĩ wacokire gũka na thutha ũcio nĩ twathondekire report ĩrĩa ĩrahĩtũkirio mũthenya wa kerĩ wiki ĩrahĩtũkire kũrĩa Senate ĩrauga maũndũ ngũrani wa mbere kũrauga gwĩkwo audit ĩgiĩ maũndũ megiĩ macani wa kerĩ audit yekwo thĩinĩ wa KTDA wa kerĩ twacoka turauga nĩ tũkwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo digital auctioning kũrĩa Mombatha. Auctioning nĩ agĩrĩire atĩ mũndũ wĩ Murang'a mũndũ wĩ Kitale kana kũrĩa arĩ nĩ arahota gũbuata macani make ũrĩa marendio nĩgetha matua kwendio ũkamenyeka nĩ atĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kuga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo Tea Directorate ĩkando. Thaa ici watho wĩtagwo wa Alpha nĩ gwathondekirwo kĩndũ gĩtagwo AFA nĩ rũhonge rwa agriculture rũhuana tarĩ parastatal ĩrĩa yanyithanirie indo ciothe ĩkĩnyithania kwa mũhuano wendia wa kĩndũ gĩtagwo kahũa pyrethrum cotton macani ciothe cigĩcollapse into AFA one body atĩ nĩ ĩrarora indo icio no ithuĩ tũkauga no macani ndũngĩmatukania na indo ici ingĩ tondũ wa rĩrĩ macani marahe bũrũri ũyũ mbeca nyingĩ ona gũkĩra kĩndũ gĩtagwo tourism marehe mbeca nyingĩ gũkĩra any other crop thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo ĩyo nĩ ng'ombe thaka ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorwo na kĩo makĩria ĩtagĩrĩire gũtukanio na mahonge marĩa gwa kahinda gaka matararuta wĩra yagĩrĩire ĩheo directorate kando ĩigwo kando na nĩgetha ĩgakĩrorwo na njĩra njega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩkamũrĩkwo ĩyo. Haya rĩu rĩ nĩ wagweta ũhoro wa rĩrĩ wa auction ya macani mendagĩrio Mombatha atongoria kuma Kericho maroiga headquarters cia macani ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ Kericho cieherio ũhoro wa kũrĩa Mombatha tondũ nĩkuo cartels marĩ ndio ũngiuga atĩ hau na nĩ wakorwo wauga atĩ Murang'a nĩkuo kwĩ macani maingĩ na mega. Nĩ tũrareganire na rĩciria rĩu thĩinĩ wa gũtwara Kericho hau nĩ ndĩrareganire. In fact he watho rarehirwo nĩ mũndũ ũcio senator wa Kericho na niĩ ndĩ mwenyewe ngĩmake amendments ngĩregana na rĩciria rĩu tondũ wa proposal kuga maũndũ matwarwo Kericho tondũ rĩu Kericho nĩkuo arĩmi aya nene makoragwo of course kũrĩ arĩmi anini no tũgĩtua gũtara twenda gũteithia mũkenya wa kawaida ndũngĩtwara
headquarter kwĩ mang'aurũ ma multinational tea companies iria cikoragwo na kwenda either korwo Murang'a kana Haithuru Nairobi nigetha ĩtuĩke fair kila mũndũ neke Nairobi gũtirĩ macani. Well, of course nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ũkuhĩrĩria wa kila mũndũ. Of course the best case scenario ona yagĩrĩire ĩkorwo nginya hihi ĩthiĩte kũndũ ta Murang'a tondũ ithuĩ majority arĩa tũkũragia macani ma mũrĩmi mũnini. No nĩ ndĩramenya most likely a suggestion iyo ndĩngĩthiĩ through ngona the best way nĩ thiĩ handũ center harĩa hatarĩ mũndũ ũgũclaim ũyũ atĩ nĩahinyĩrĩrio ũyũ nĩahinyĩrĩrio. No ndĩngĩthiĩ gũtwarwo Kericho mũndũ akaumaga Murang'a akaumaga Nyeri agathiĩ Kericho. Hau nĩ tũrareganire na rĩciria rĩa haya nĩ tũgũka harĩ ũrũmwe wanyu mũrĩ ta kĩama tondũ wĩ wa Jubilee na Senator Cheruiyot no wa Jubilee na rĩu nĩ mũroneka nĩ mũrathiĩ kĩrĩa Mombasa makatels maya mekuo rĩ mangĩninwo atĩa tondũ nĩ andũ matarĩmaga macani ndarĩ gĩtino na kĩmwe kĩa macani ndigwĩciona nĩ moĩ matuagwo atĩa marĩmagĩrwo atĩa marutagĩrwo wĩra ũrĩkũ na nĩguo matongire. Brokers na makatels matongete mũno Mheshimiwa Kang'ata na macani. Nĩkĩo ũraigua tukiuga ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire ũrorwo mũno na rĩu nginya Osongona nĩkĩo ũraiguaga andũ magĩteta makauga Minister Munya nĩ arahĩtia na ndĩ ũmwe wa arĩa marauga Minister Munya nĩ agĩrĩire oerwo ikinya nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩwe ũkoragwo in charge ya kĩndũ gĩtagwo trade na nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ macio ma wendia wa bũrũri. Koguo akoya mũndũ ũngĩrũa na makatel na nĩ twĩkĩrĩte hau thĩinĩ wa riboti ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Munya na nĩ tũrera thirikari implement report ĩyo ĩrahĩtũkirio nĩ kĩndũ gĩtagwo Senate nigetha implement nĩ njũĩ ĩyo nĩyo kĩhonia kĩmwe na nyende ona members a National Assembly onao matenyere na nayo gũsupport report ĩyo hitũ tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya gũteithia mũrĩmi. Good, thank you muno. Mwĩroreri nĩ ũndũ wa maitũ twa makatels nĩ karĩa nĩme nĩ andũ meho makoragwo mawabici-inĩ na mĩkawa-inĩ wĩra wao nĩ gũbanga ũrĩa mekũrĩa kĩrĩa ũrarĩma matoĩ ruo na thĩna ũrĩa ũgereire na nĩ andũ me mbeca nyingĩ mũno na kũratuĩka nĩo marĩ thĩinĩ wa ndũnyũ ĩno ya macani. Eke ngũthomere message Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata yatũmwo nĩ Wanjihia kuma Gĩthumu nĩ kwanyu anjĩra kama ũngĩthiria senator the issue irabatara ũndũ wa naihenya kana ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo na hinya mũno kwa macani nĩ the election rules in the tea sector. The use of shares and proxy during elections is usually abused in favor of sitting directors. Arauga kũrĩa Doti Tea Factory gũciria kwanyu all directors have been in office for more than 3 terms mainly due to itomisho aheana harĩa they virtually own the factory. Maũndũ macio mothe nĩ mamwe marĩa magwetetwo na mamwe njũĩ nginya matwarĩtwo igoti nĩ various stakeholders. Koguo ndĩcua Ngai angĩteithia andũ matindĩke aya twĩ mbunge arĩa mathiĩte igoti nao mathiĩ magere njĩra ĩyo na arĩa maratindĩka also na gũtindĩka njĩra ciothe hau nĩho kĩhonia kĩrĩoneka. Thengiũ ndĩrenda twehere ũhoro wa macani no tũtanehera hore nĩ ngoretwo ngĩbuata mũno ndeto cikoragwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation mwandĩki wĩtagwo John Kamau akoretwo akĩandĩka mũno o mũthenya ona to mũthĩ ndeto icio irio cia macani na Mheshimiwa mũndũ no eyũrie KTD nĩ ya mũingĩ nĩ public nĩ ya factory iria ciothe cia macani macani namo nĩ ma mũndũ kĩũmbe macani nĩ ma mwene tondũ nĩ mĩte gwakwa aya nĩme macani makwa njoke nengere kambuni ya mũingĩ inyenderie kama tangiuma tugeta kwanyu Murang'a Tea mũbange mũrĩ ta atongoria ũrĩa megũthiĩ okorwo nĩ Pakistan iyo me ma Murang'a tu gũtigia nĩ kĩndũ tũthomithie handũ hau no guo nĩ wega andũ manyitanĩte he kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe kwanja wĩ mũrĩmi mũnini wa mbere kũhotana gwetha market ya international nĩ wĩra mũhũthũ twarĩ oro wa ma ũgathiĩ tuge Pakistan ũthiĩ kũndũ ta Iran angĩkorwo na kanuthu wĩka ka macani na kanuthu kaĩka ka macani nĩkĩo ũkoraga kwa mũhuano indo iria ciproducagwo nĩ small scale farmer generally itihotaga gũcompete wega in the international market nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo economies of scale. Koguo ĩkoragwo ĩkĩ make sense mũnyitane hamwe. In fact tarĩu no ngĩrora factory iria cirĩhagwo goro tarĩu na Murang'a tarĩu kore ta Ngere nĩ iria andũ makoma rengi nĩ factory ina andũ aingĩ
koguo he kindu gitagwo thiini wa economies of scale thiini wa economy ati ungienda andu uteithie andu macokanĩrĩrie hamwe tarĩu nĩ ũkũreke ngũhe example tarĩu arĩmi a iria arĩa me mbeca bũrũri ũyũ nĩ andũ metagwo gĩthũngũri why tondũ nĩ mathire magĩcokanĩrĩra makĩhota gũkita advantage ya ũingĩ ũcio wao na makĩhota rĩu kwa mũguano ku penetrate market marĩ hamwe koguo in my own opinion no mũhaka tũrũĩrĩre na hau nĩho tũrarũĩra to ensure gũtirĩ na corruption gũtirĩ na ũici na kĩhoto kĩa mũrĩmi nĩ kĩarorwo no understand tarĩu nĩ ũru mũno in my own opinion na tũgakoraga ithuĩ mũrang'anithu aingĩ nona thĩinĩ wa KTDA the same way factories nyingĩ in my own opinion ĩyo noyo principle yagire kũhũthĩka ona rĩrĩa kũrathurwo atongoria a kĩama kĩu kĩa andũ tondũ ithuĩ aingĩ so in my own opinion onokorwo nĩ tũrakiuga nĩ andũ nĩ macokanĩrĩre no nĩke tu ensure twarũĩra kĩhoto mũrĩmi nĩ ona mbeca nyingĩ bona thi ndĩragwa in fact one of the idea magire ma consider nĩ maigage mbeca kando cia kũ guarantee mũrĩmi tarĩu niĩ rĩrĩa ndarĩ National Assembly ndaũkĩte na idea kĩndũ tagwo minimum guaranteed return iyo nĩ kuga atĩ rĩrĩa price yagwa thĩ mũtigakĩrie kĩwango mũtigathiĩ thĩ wa mbeca ici mbeca atĩ ngĩrĩma ndĩramenya mbeca ici itikagwa bahati mbaya Senate ndĩtĩkĩrĩtwo kũhĩtũkia watho ũrahutia mbeca tũmĩtaga na gĩthũngũ money bill rĩu rĩ Senate ĩno nayo rĩ rĩu rĩ idea yo rĩ ndĩragĩrĩire gũtindĩka members of parliament arĩa me National Assembly tondũ nĩo mathira na kĩndũ gĩtagwo money bill to ensure idea nĩ yoka through but ona takrora acio njui one thirikari cia county na ciĩka kĩndũ tagwo subsidy cingĩenda izi subsidize na ciũke na mũbango ta ũcio wa kuga atĩ mbeca itikagwo tondũ agriculture is also devolved ĩmoko-inĩ ma county also minister nao kena rĩciria rĩu tondũ ĩ sector-inĩ yake no understand noyo nĩyo njĩra ĩmwe atĩ mũrĩmi akamenyaga mbeca itikagwo handũ na no gũkinye handũ mũrĩmi ehererio KTDA kawaga gaka kone county direct ginya tero Murang'a county no ihote Kiambu county no ihote Nyeri no ihote no ndeika no ne modeta mũrĩmi no thirikari yakwa no ihote kũnjethera thoko gĩtiguo nĩ ciria rĩega rĩu thĩna nĩ corruption ya counties citũ ngoro nĩ njega of course that would be the best way forward no rĩu thĩna wacio nacio nĩ ũkoraga ungumania wa igũrũ kaiguaga mara nĩme mũndũ atwarire handũ atware the best manager atwarire cousin yake I think rĩu hau nĩ tũngĩ rĩrĩa cigakorwo ci strong tũiguage atĩ thirikari icio nĩ iramanage wega andũ aingĩ na mũico ũrĩmi ũyũ wĩna umithio matukũ maroka kana andũ mamunyanie macara andũ matikamunye hau ndingĩ support andũ mamunye neke tũrũe ũguo gũkĩte nĩ maũndũ macenjagia na kugĩrĩria ũguo andũ maraugĩrĩria ũguo atĩ andũ mamwe mathire igoti amwe nĩ tũrathiĩ Senate tũkaugĩrĩria angĩ nĩ marathiĩ ũguo tũrathiĩ tũnegenete rĩ Ngai ateithĩtie rĩ nĩ gũkoneka rĩu rĩ nĩ njĩrĩga kũrehe MCA kuma Wangũ ward agĩũka na gĩikarĩra hau gĩikarĩire mheshimiwa na agĩtũhe ũhoro agĩtwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩharũ nĩ kwendekithĩtio gwakwo technical college na ũgĩcaina na ũkiuga nĩ ũkũmenengera milioni 10 na ũrĩa warĩ chairman hĩndĩ wa kamĩtĩ yaku nĩwe mheshimiwa wa rĩu Ndĩndĩ Nyoro no kuma Ndĩndĩ Nyoro ingĩra nĩ areganire kana nĩ akoretwo arĩ kĩhĩngĩca na kĩremithia kĩnene kĩa gwakwo kwa thukuru ĩyo akiuga kwambe gwakwo atĩ KMTC nĩcio ndeto iria twaheirwo hau nĩ mheshimiwa wa Wangũ ward na we nĩ wacainire na rĩu we nĩwe senator ndeto ĩno ũkwendethire atĩa kana ũmĩoe atĩa reke tũkũhe mweke ũcio tondũ nĩ wagwetirwo na tũkĩonio marũa mena signature yaku signature mũndũ atangĩhota gũfake well njuge mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Kamote nĩ mũndũ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũndũ wakwa hete gĩtĩo ũthurĩtwo gwa kahinda karaya in fact tũingĩranirie nake kanju in fact agĩigira tu nĩguo nake athurĩtwo nariria na ruo rũingĩ na kwamba eherio tamu ĩmwe ya 27 thutha ũcio agĩcoka agĩthurwo rĩngĩ na rĩngĩ koguo nĩ mũndũ hete gĩtĩo nĩ my friend also on the other hand ũguo akĩgweta mheshimiwa gwĩtwo Nyoro nĩ my friend wa kahinda karaya koguo nake nĩ mũndũ hete gĩtĩo mũno niĩ hakwa ũndũ ũcio nĩ ndandĩkĩte marũa hĩndĩ ĩyo DMP na ngakĩ propose ũhoro ũcio
no na gazeta site mbeca icio cia gwĩtwo na no gwakinya hĩndĩ ya implementation ingĩkorwo nĩ hĩndĩ term yakwa yathira tondu of course term no mwaka ingĩ agĩthire ngĩgĩthiĩ gĩtĩkĩrĩka mũtekaga handing over mũtineaga ũcio ũngĩ ya nĩ twĩkaga na ndakĩmũheire na rĩu mheshimiwa rĩrĩa kwaumĩrire ũndũ ũyũ nĩ ndamũrĩrie gwathiĩ atĩ na akĩnjĩra he marũa magĩire kuma gwa county tondu mũgũnda ũcio wĩ mũkango wa kĩndũ gĩtagwo county government ya Murang'a na marũa macio matiahotire gũkorwo mauma akĩni promise atĩ ũguo agwĩka ũguo ekĩte gwa kahinda gaka he thukuru ĩngĩ tondu ndamũrire andũ a mũkango no mwaka ameciria akĩnjĩra andũ a Wangũ nĩ akũmethera thukuru ĩngĩ no nĩ ngona hakwa niĩ ingĩũrio of course mheshimiwa MCA ndahĩtĩtie tondu no mwaka agĩtetere andũ ake kĩu nĩ kĩhoto nĩ wega atetere mheshimiwa MCA ndahĩtĩtie na nĩ ndĩ moko-inĩ make nĩguo ingĩka but on the other hand mheshimiwa MP hena ũrĩa gĩtũmi kĩrĩa araheana tondu ndamũria anjĩrire he marũa matarĩ mauma ma county marĩa tondu mũgũnda ũcio nĩ wao the best way niĩ ingiuga nĩke maikare thĩ maranĩrie ndigwĩciria nĩ wega twĩta atongoria twanjagie mheshimiwa ndĩrĩ atĩ nĩ aregete biũ hau ha marũa ma county atĩ nĩ ciĩgwatio nĩ aregete mũno akauga we arenda thukuru nene atĩ KMTC atĩ andũ Wangũ ward matigwakĩrwo ĩno well nĩke mheshimiwa ariuka eari no niĩ ecua rĩrĩ aikoragwo nĩ akore KMTC njũĩ matũra mothe nĩ twagia tũmatĩ no ya mbere nĩ ĩno nĩke njuge yandĩkithĩtio mbere niĩ ingiuga atĩrĩrĩ nĩke andũ acio maikare thĩ maranĩrie niĩ ndigwĩciria nĩ kĩhoto tuonage MCA nĩ manjia kũhuana ta maratenyanĩria na MP niĩ of course yarĩ opinion yakwa na ngĩandĩka marũa na ngiuga nĩ thiĩ Wangũ no ũrahinyĩrĩrio ndarĩ MP no ũrahinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ MP na MCA rĩ no ũrahinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ well nĩke ngwĩre ũkĩenda gũtua cira wendaga kũhe andũ othe mweke ngwĩciria njĩra ĩrĩa hũthũ nĩgetha hote kuga nĩ ũrahinyĩrĩrio ũngĩ no ũtahinyĩrĩrio ũngĩ nengere MP mweke onake oke eyari nĩgetha tũigue MCA nĩ yaririe MP nĩ yaririe niĩ hakwa ndarutire ũrĩa ndagire kũruta niĩ ndandĩkire marũa na ngiuga ĩthiĩ kũu MP kũhũthĩra na meciria make na itũmi ciake agĩũka na idea ĩyo njerũ the best case scenario tondu kũndũ guothe andũ ithu nĩ othe andũ a Wangũ nĩ andũ twendete mũno nĩ andũ itũ mũno a kũrĩa Wangũ andũ a kũndũ twĩtaga Kĩambugi kũrĩa Gaturi nĩ andũ twendete na nĩ andũ tũngĩenda tũ support nĩke kũndũ guothe gũthiĩ na maendeleo MCA MP maikare thĩ maranĩrie matige tuigue kũndũ andũ maranjia kwaranĩria nĩguo mheshimiwa gwa seconds 30 tu no nyende ũtherie kana nĩguo kana tiguo atĩ ĩraga gwakwo thukuru ĩno ya technical thĩinĩ wa Wangũ ward atĩ tondũ Wangũ ward yahota gũthamĩrio Kangema nikio mheshimiwa Ndindi ararega biũ ũhoro ũcio Wangũ ward yahota gũtwarwo kwa mũturi wa Kĩgano Kangema wa mbere ũcio nĩ gũtirĩ ũndũ ũcio ũgwetetwo officially nĩ gĩthirikari ĩyo nĩ ruma ĩrutĩtwo wa kerĩ in fact ona ni mwenyewe rĩrĩa ndarĩ MP nĩ kwagĩte ngucanio tondũ gwatuĩkĩte ndamĩtwara kũ tondũ nyumĩte ito area in fact na nyumĩte gũkũ taru ona kamote arero atĩ arenda gwaka hostels ũkarigwo rĩu ciaci ngona the best way nĩkĩ tũtige kĩũteti wa matũra na ngucanio icio nĩkĩ mandũ acio maikare thĩ maranĩrie tarũ njũĩ atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kũgweta no mete we maranĩrie tarũ ndaigire gweta horo wĩgiĩ tondũ nĩ wekio bathi wetire hĩndĩ ũhiki wakwa tondũ ũhiki wakwa rĩ hakuhĩrĩirie indi akwenda wa itũra hakuhĩrĩirie na ũma nĩ atĩ wetire nĩ atongoria marĩ othe including MP nĩ agwetire horo wa bathi ĩyo ona MCA heikinya rĩrĩa itemi rĩrĩa ekĩte kũensure itũra rĩu nĩ rĩateithĩka na kĩndũ kĩu koguo rĩ ingiuga atongoria acio mangĩikara thĩ maranĩrie MP nĩ mũndũ mwega MCA nĩ mũndũ mwega handũ ha gũka kũrutanĩra nguo in public ĩyo nĩyo my opinion nĩgetha tũensure gũtirĩ kũndũ gũtarateithĩka andũ worĩra no nĩ sawa tondũ ndũĩ no isi issue reke ngurio ndimwe ndugi expect ri ujuke anyajiru kuga mutongoria ngani we we wasaine ile thukuru mbeca of course MP of course 10 million yeah haya na okay hitukira maundu mayo mothe ukiona ni njega yeah ru muthu urauga marie ki
no ni ndauga mari ni ndo ariri ni witete MP haha ukamuria ni witete MP haha ukamuria opinion yake umurie why mwite muhe chance sio ndo getira mundu na ndo muhe chance reke ngwire undu umwe ndakwira atiriri taru itura riu ni hakwa ndiri supportete muno matiari na bathi iyo yathi kwitagwo Mukangu Day School iyo niyo the best bathi ya heniro hindi yo ikiwakwa ni mugathe His Excellency President Uhuru Kenyatta no understand na digwiciya kwanagia ati kaundu sen no seneta kwirikanaga tukima support ko rera kwagi atiriri ona ria ndameheaga thatu ndandikaga ati maheo ri twekaga uguo na kumenda ni andu twende no riciria ria mbere ria riririku ugicoka gugiuka ke thukuru ya medical riciria ria mbere na riria wa sainire ria technical neke MP ariuka coke kiuria kiu mheshimiwa kwenda tumae tuhomuke tugicokereria ni ngorora ciuria na maoni maria muradumira huko studio kwa ndagika nini kuhetokera 22488 guku ni Inoro TV tafarida no itagwo Inoro rucini na tita guku kumago.